Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu horia uthiite na mbere na gutwarana na ithui riu cihandite thaa 10 ndoka niguo ngumenyithie matemo ma mohoro ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria kiungano kiria kigacirithetie miturire na ihoto cia aria mahutitio ni murimu wa HIV na AIDS nikio NEFAC nigitabanetie mururungano wa thayo kaunti-ini ya Nairobi igitetia kwaga kigina gia kuigana gia kubacirira arwaru a mirimu ya HIV malaria orondumwe na TB. Kiungano giki no kiuritie Senator wa Busia Okiya Omutata kweheria ciro ria ahandite igoti-ini itugiru wa kurugamia ngirimiti ya ugima wa mwiri gatagati ga bururi wa Kenya na America. Undu ucio ni twathire na mbere na thutha ucio the US government ni maracokire marasign the framework na Kenya government nigetha marehe uteithio ungi wa miaka 5 uria guteithia wathiriwa wa HIV, TB and malaria. Na idio rasainirwo Omutata, our honorable Omutata agathie igoti-ini kuga uteithio ucio urugame. Turenda kiuria gitu turoria atiriri tucoke o haria twari na arwaru aingi HIV uambukisi mpya tondu mbeca icio no iteithagia kumenyerera ugwatanio wa HIV makiria kinya kwi nyina na mwana na pia kugwatania murimu wa TB from one person to another. Riu twihanigetha kwira wa Dr. Honorable Omutata a withdraw case iyo. The people living with HIV, TB and malaria need that money. Aciari aria maraingiria arutwo kirathi kia grade 10 no mathiete na mbere na gukaya ni kugumirwo ni murigo wa kuingiria arutwo kirathi kumana na ngarama ya iguru ya mabataro ma thukuru ta uniform na indo ingi iria irabatarania undu uria ucungireirie amwe maremwo ni kuingiria ciana cukuru. Icigo-ini cia ubunge cia Kikuyu na Kabete arutwo 28 ni marugamirirwo mathomo miao miaka 3 iria meguthoma macukuru-ini maria metitwo mubango-ini wa elimu scholarship. Charles Gikuga wa Kariuki oratariria gukinyiria riu kuri ona arutwo a grade ya 10 matari marahota kuingira cukuru kumana na morito maria magumeire aciari ta wagi wa bithi na murigo wa mabataro mangi ma cukuru ta uniform. Ndeto iria itumite nginyagia riu cukuru nyingi ciage arutwo hehinde ihinda rirariho kuraheanagwo basari muno thiini wa makampani ta Equity, KCB no gakorera ciana ni irateithika muno no umuthi uyu nyura korera maundu mau mothe ni mathire ithuĩ niki kiratumire mathire no gakorera aciari ni manogire muno na marigo mekurora nako. Aciari matariirie mathina maria mamagumeire matura-ini ma kimbeca na wangi matire marahota gucenjia macukuru maria marendekithia arutwo ao mathomere riu makirongoreria thirikari kumongerera mahinda ma kwihariria. Ciana nyingĩ itingĩrĩte cukuru matingĩrĩte cukuru na magĩte kũingĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na indo cia kũmahotithia kũingĩra cukuru. Na ningĩ thukuru ĩrĩetwo nĩ kũrakorwo kwĩna gathĩna kanini kũmĩcenjia ĩya gĩkuhĩrĩria na mũciĩ nĩ kũrakorwo kwĩna ka problem kanini tondũ thirikari nĩ geretie kuga mwana kũrĩa aingĩrĩte arambe athomere kuo. Koguo rĩngĩ mwana nĩ atĩtwo haraihu agaetwo kuna rĩngĩ mbeca icio nĩ igũkĩrehe. Icigo-ini cia ubunge cia Kikuyu na Kabete arutwo 28 makirugamirirwo mathomo mao ma miaka 3 kuria kugerera kuri mubango wa elimu scholarship mahotithĩtio kuingira kirathi giki kia grade ya 10 na kwanjĩrĩria guthoma. Riu aciari marendekithia honge ingi ona andu kiumbe hamwe na ngwataniro iria iheanaga uteithio wa kimbeca cia mathomo kuingirira guteithia arutwo aria maremereirwo na niguo kugie na mwihoko wa arutwo aria othe marekire kigeranio gya KJSEA kuruga ngathi iwengi ya mathomo mutaratara-ini wa CBE. Sasa tunaomba wale washirika wetu wa kibinafsi, mashirika ya kibinafsi, wafanyabiashara, watu binafsi waweze kuiga mfano kama huu. Wanaweza kusaidia wanafunzi wengine ambao labda wanaweza kukosa kufika shuleni kwa sababu wana uwezo wa
kujimudu kimaisha. Maya makihuoneka nao aciari amwe magite gutwara ciana ciao kuria metitwo kumana na cukuru icio kwaga gukinyaniria ikiro iria ifataranitie, na uguo aciari magatua matua ma kuhunduka na ciana ciao kumahangira cukuru ingi. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tukiuma Kiambu tuke guku muciini munene wa Nairobi kuria riri gukoretwo na mateta ma garama ya uniform cia thukuru kwambatira na gikiro kinene bururi-ini. Thirikari uritio kunyihia garama ya uthondeki wa nguo ici na njira ya kuguithia magoti ma thitima na makurehe indo cia gutuma kuma nja wa bururi. Aigithia aria makoragwo na iganda cia gutuma uniform thoko-ini ya Gikomba guku Nairobi maugite magoti maingi nimo maracungiriria garama ya nguo ici yambatire na guthukia riera ria wonjoria. Sam Njuguna uratariria. Thoko-ini ya Gikomba guku mucii wa Nairobi iganda-ini cia gutuma nguo cia thukuru uu niguo gukoragwo o mundu ari mihango-ini yake ya utumi kugerera macini ici cia mwanya. Thogora ino igite maitemi nene hari guteithiriria ria mokaga guku kugura uniform guciamukira na thogora wa thi. Ma track suit ni dumaga jumper ona indo ingi nyingi muno anegeneire mwathani ni gukorwo handu-ini haha tondu ni andongoretie nginya ni hotete guthomithia ciana ciakwa na wira uyu. Indi ona kuri uguo ene iganda thoko-ini ino maugite garama ya utumi wa nguo ici ni urambatira undu uria utumite thogora wa uniforms kwambatira. Kana thirikari na igoti ria macini ta ici igoti no ndimurie marore maturore muno uhoro wa ku import kindu ta giki kindu giothe tuna import igoti ni magoti me iguru muno. Kamau Githinji uria wikuranire guku Gikomba kumana na utumi wa nguo ici cia thukuru augite garama ya thitima ni yambatirite oro hamwe na magoti maingi maria magathikitwo uguri-ini wa indo na iria ihuthikaga gutuma ta macini uthi oro undu umwe na ngora. Igoti ni thirikari ni tware magoti ma othi nigetha mahote kuona mbeca by ku increase magoti tigwo thirikari tigwo ugutuma thirikari yone mbeca. Maugite ona thengia ya thogora wa iguru no matemaga itemi nene hari gutura mieke ya mawira na banene ari ni kuri mbeu njithi. Uniform gukiona goro ni uria matoi-ini ha no manjuka guku Gikomba ni mekuona na bei iria ibatie ira ikuruci nginya muciari hote kugurira mwana uniform 2-3-4 at least handu akugura imwe. Omire wega no gutuma ni wira mwega muno tondu in fact ungituma muno the more uratuma the more animo ume gukona 2,000-3,000 okuringana na uria uratuma uguo ni wira ta mawira maria mangi. Matitigitwo na thutha guthingata thirikari kuhika kumarikiria waki wa thoko njeru ya Gikomba na niguo na mahote kwandandura biacara ciao. Taru kayonde kiuraigwa ati muciari wothe ni aranegena ni garama ya uniform thoko teria ingihinguru kugia andu aingi ta ithuĩ kiwango gitu gia kwendia uniform raithi maundu ma uniform na thina uyu wothe ni wathira. Handu-ini ha Inoro TV kuma thoko-ini ya Gikomba guku mucii wa Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tukiuma hari cio ciĩgiĩ gĩthomo tũgũkĩre ciĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ng'etheire bũrũri. Ministry ya ũrĩmi nĩ yũrĩtie thirikari cia matũũra kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ kũgathĩka mĩtaratara ya naihenya ya gũtigĩrĩra nĩ ciathaitĩra mahiũ kumana na ng'aragu ĩrĩa yanjĩtie kwĩhĩrĩria. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akiuga thirikari nene ĩrĩ na mũbango wa kũnyagia irio cia ũteithio cia mahiũ kũrĩa kwĩhĩrĩirie, akĩũria nacio kaunti kũnyitanĩra mũbango-inĩ ũyũ. Ikua wa Boshi nĩwe wĩna riboti makĩria. Hindi ya kuruguria kiganda kia iria kia ngwataniro ya arimi a iria a Embu, Minister wa urimi Mutahi Kagwe ni oritie thirikari cia matura kuigithia hari makumbi maria mangihota kuiga irio cia mahiũ kwa ihinda iraya citeguthukio ni riera, undu uria ni uguni munene riria ng'aragu ya cema. So that if we don't get a crop of maize, we can distribute the strategic reserves that we have. We need to do the same for the dairy sector, for the livestock sector. Ndio counties ziwe na viwanda, ziwe na go downs
ambazo tunaweza weka silage na hay. We keep it for the dry seasons. Mutahio akiuga thirikari cia matura iri na wira munene wa kuruta hakinya ni kuhurana na ng'aragu, akiuria thirikari cigutariria na guthagathaga mibango iria mari nayo ya kung'ethanira na ng'aragu ya mahiu. County governments ifikirie pia vile tunaweza kusaidia na chakula ya mifugo. What do I have in mind? Pande zingine, kwa sababu tunajua kabisa, we know for a fact that a drought is coming. Ciĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ, Mutahio augĩte ministry yake nĩ irethagathaga na njĩra ciothe cia gũtigĩrĩra nĩ yateithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mathogora maya nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi kuona umithio wa ũrĩmi wao. Ndĩramoria ngunia nĩ mbeca cigana, maranjĩra nĩ 3,000 na 150. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Githĩ tiguo? Na kwoguo ũguo tũrerwo ena 2 suggestions. Wa mbere nĩ tũgerie kuona nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩũka nĩgetha tũikũrũkie irio icio. Na wa kerĩ nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ gũkũ andũ makũrie mbembe nĩgetha mbembe igĩe raithi, tondũ ndamoria nĩkĩĩ kĩratũma irio cia ng'ombe ikorwo na goro. Maranjĩra atĩ mbembe irĩ na goro. Muthia akiuga thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa iria, kũrĩa thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhũra njeki arĩmi a iria na njĩra ya kũhe thothaitĩ cia iria macini cia kũhehia iria kana coolers. That the cabinet has already approved additional funding for additional coolers. Kwa hivyo hapa karibuni tutaanza mpango wa kuja kwenu. We will see which coolers are which, vile tutasaidia nyinyi, so that the industry, the dairy sector, the dairy industry in Embu can continue to thrive. Arĩtie ũũ arĩ kaunti-inĩ ya Embu akĩaranĩria na arĩmi a ng'ombe cia iria mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩakwa njĩtĩkaga ikua wa Boshi. Ngwatanĩro ya arutani a Kuppet kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ yugĩte atĩ nĩ harĩrĩirie kũigana mbere ya ithurano cia atongoria ao iria ikahanĩka mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki mũkaru wa Kuppet kaunti-inĩ ya Nyeri nĩwe Francis Wanjohi augĩte nĩ marĩkĩtie kũgathĩka kamera cia CCTV kũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanĩrio na nĩguo gũtigĩrĩra gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania. Maabitha a borithi 70 nĩo manyagĩtio mwena ũcio kũiga ũgitĩri rĩrĩa makĩria ma amemba 3,000 a Kuppet merĩgĩrĩirwo gũkananyita itemi. Ngoro mũno nĩ ũhoro wa gũkorwo interns matina confirmwo to PNP mwaka ũyũ. Nĩ tũreciragia nĩ magũconfirmwo, ona nĩ twereirwo nĩ magũkorwo magĩconfirmwo, na koguo no njũrie thirikari ĩrore ũhoro wa arutani aya. Nĩ arutani mararuta wĩra mũingĩ mũno na kamũcara karĩa maraheo nĩ kanini mũno, ciringi 17,000 itingĩkorwo ikĩigana mũrutani. Na koguo nĩ ngũria thirikari ũhoro ũyũ ĩwĩcirie na ihenya o ũrĩa kwahotekeka, tũgetha arutani acio makorwo magĩconfirm. Ngo yothe nĩ ta tũrĩkĩtie. Ira nĩ tũracemanirie arĩa othe mararwanĩrĩra itĩ, tũracemania na labor officers na tũrakĩbanga mĩbango yothe ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo rũciũ na tũraiguithanĩria. Na koguo nĩ ndĩra expect gĩthurano gĩkorwo kĩrĩ very peaceful, tondũ ona thigari nĩ twĩkĩrĩte nyingĩ, o thigari ikũhingo 70 nĩgetha tũhakikice kwĩna thayũ rĩrĩa kura ira. Maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩaria, maũndũ nginya ma CPG review no tũgũthiĩ tũrũmĩrĩire nĩgetha arutani magĩkorwo makĩruta wĩra makĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo motivation. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma matemo. No ririkana wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ, Gĩchimũ Joseph nĩ gũkorwo agĩkinyia hana nĩgetha akorwo agĩkũrehera mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV. Niĩ tũcemanie nawe mũthenya wa rũciũ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Macharia.
a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maida mone. Todi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla e coñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na chirita ya morana. Na venya ya mutiarire mwaniki tanyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na Viewsat.